Good, thengio ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ kũhĩtũkĩra Inoro TV. Thengio mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, ũnyitanĩri waku na ithuĩ nĩ wa bata mũno na nĩ tũtĩte. Nĩ tũgũkwĩrĩte atĩ ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa Inoro rũcinĩ tũgũkorwo na mũgeni kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru ũgwĩtwo Crispus Wathimba. Crispus Wathimba nĩwe mũtabarĩri kana coordinator wa kĩama gĩtagwo Third Way Alliance thĩinĩ wa kaunti yothe ya Naikuru na oimĩte itũũra rĩa Bahati. Ngwĩciria andũ a kũrĩa Bahati nĩ mũkũmenya Crispus Wathimba mũno. Akĩrĩ gũkũ studio nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ matiganĩte megiĩ nginya mbara ya ungumania. Nĩ tuona kwĩrwo aungumania makĩrokio igoti-inĩ na nĩnjũĩ mbica icio no twĩkũrehera arĩa maragĩtwarire borithi na amwe maranyitwo mũthenya wa ira magĩkũĩrwo kũiya mbeca cia waki wa ndemu kũrĩa mwena wa Rift Valley. Oho ningĩ ririkana atĩ kĩama gĩkĩ gĩa Third Way Alliance nĩo marehete ndereti ya Punguza Mizigo ĩrĩa ĩrarĩkirie kũhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC na ĩgũkorwo ĩkĩrehwo thĩinĩ wa mbunge cia kaunti yarĩrĩrio nĩ MCAs nĩgetha tuone kana nĩ ĩkahũthahũthia mũrigo ũrĩa inyuĩ a Kenya mũrakaya mũritũhĩirwo nĩguo wa ũtongoria na ũhũthĩri ũndũ ũmwe na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Crispus Wathimba, geithĩka na karibu sana Inooro TV. Thengiũ mũno nĩ Nĩguo. ũndũ wa gũkorwo naniĩ haha. Asante, ndakena nĩ ũndũ waku gũka. Yes. Na njĩra nguhĩ mũno, Wathimba nũ? Niĩ njĩtagwo Crispus Wathimba, nyumĩte itũũra rĩa Bahati, Nakuru County. Ndĩ profession yakwa nĩ civil engineer, no nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa ũteti. Kahinda-inĩ gaka ndĩ coordinator wa Third Way Alliance kũrĩa kaunti ya Nakuru. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ ithuĩ tũrarehe bill ĩno ĩretwo Punguza Mzigo, ĩrĩa tũrenda gũteithia mũkenya wa kawaida nĩguo mũrigo ũyũ wĩ igũrũ rĩake ũnyihanyihe na nĩguo bũrũri ũyũ witũ ũhote gũkũra. Tondũ harĩa tũhana kahinda-inĩ gaka bũrũri ũyũ witũ ndũngĩkũra nĩ mũrigo ũrĩa wĩ igũrũ witũ. Aya, thengiũ nĩ tũka harĩ mũrigo ũcio. No hena mũrigo ũngĩ mũritũ na mũnene makĩria wa ũitangi na ũici wa mbeca cia mũingĩ. Na thengiũ mũno tondũ wĩ engineer, na engineers nĩo magĩakaga kana makoragwo mĩako-inĩ ya ona ndemu na barabara na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ndiũĩ mawoni maku matariĩ atĩa igũrũ rĩgiĩ kũrokio igoti-inĩ kwa anene a mbeca magĩkwĩrwo nĩ maungumanĩtie waki-inĩ wa ndemu kũrĩa Rift Valley? Nĩ ngũkena mũno nĩ kuona atĩ andũ nĩ maratwarwo igoti-inĩ. No nĩ tũkwenda tũririkanie atĩrĩrĩ, mbica ici nĩ tũkoretwo tũgĩciona. Twarĩ na NYS1, twĩ na NYS2, twarĩ na Anglo Leasing, twĩ na Anglo Golden Bag, twarĩ na Turkwel Dam, o ta ĩno ndemu ĩno mĩaka Kimwere. 33 ĩhĩtũkĩte. Koguo bũrũri ũyũ witũ rĩ, nĩ tũmenyerete kũiywo. No thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ, ona twaiywo twĩkaga atĩa? Koguo nĩ tũrateng'eria andũ igoti-inĩ. Na matwarwo igoti-inĩ rĩ, nĩ sheria nĩ kĩĩ kĩroywo? Harĩ mũndũ ona ũmwe wohetwo? Hena mũndũ wĩtĩkĩtwo sentence ya atĩ nĩ waiya, indo icio nĩ cia recover, thirikari nĩ yateithĩka kana mũndũ wa kawaida nĩ yateithĩka? Mũno mũno ndĩreciria ũrenda kũgweta thamaki ici nene. Andũ aya anene. Kana kwĩ wanohwo? Gũtirĩ. Tũtirĩ tũrona wohi atĩ mũndũ ũyũ nĩ aiyire birioni na nĩ ohetwo. Ndũkuona rĩu ũkĩringithania tene na rĩu ta tũtacũkĩtie makinya maingĩ mũno ũkĩringithania maungumania macio ma nahau kabere wagweta, ũthuthuria ũrĩa wekagwo hĩndĩ ĩyo, thitango ũrĩa ciatwarithagio na mbere na ũrĩa ũmũthĩ ũyũ gũtariĩ. Tondũ mũndũ no auge atĩrĩrĩ, rĩngĩ na kũu mbere rĩ gũtiarĩ na wendo wa kĩũteti. Nĩguo. No ũmũthĩ ũyũ nĩ kũronekana kwĩna wendo wa kĩũteti wa gũthita andũ. Example njega nĩ ya NYS ya mbere. Sheria ya 2010 yarĩ ho. Media yarĩ na freedom ya ku investigate ũici, andũ nĩ marĩ na freedom ya kũrĩrĩria maũndũ ta maya. No harĩ na mũndũ ona ũmwe wohetwo nĩ ũndũ wa NYS? Hatirĩ. Koguo hena kaũndũ, hena gathĩna, na no nginya ithuĩ ta Kenyans twĩtĩkĩre kwaria atĩ no nginya haro ĩno ya corruption tũmĩtware a notch higher. Nĩguo. To horo na kuga nĩ DPP kana DCI, niĩ nawe no nginya twĩtĩkĩre kwaria, tũhũrane na ungumania tondũ nĩ ũgũtũnina. Thaa ici nĩ ũraigua ona tiga horo wa demu kũiywo, pension ya aciari aitũ nĩ ĩraiywo. Koguo ona ithuĩ rĩrĩa tũgakorwo tũrĩ akũrũ rĩ, twathiĩ na mbere na ũici ũyũ rĩ, ona pension itũ tũtigakorwo twĩna. Atĩ hena gathĩna. Gathĩna gaka nĩ karĩkũ? Gathĩna Na gaka Akenya mangĩka atĩa? Number one, niĩ njugaga thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ, nĩ atĩ nĩ tũrĩ na, tũtirĩ na values ya kuga atĩrĩrĩ, we waiya rĩ, we wĩ mũici. No thaa ici waiya rĩ, wĩragwo mũndũ witũ nĩ ahutio, koguo tũmũ defend. Wanyita? Number two rĩ, sheria ĩno tũigĩte rĩ, nĩ ĩrahũranwo nayo atĩ nĩ ũrakora mũndũ ta ũyũ nĩ atwarwo igoti-inĩ ũmũthĩ, no cira ũcio ũgũikara mĩaka ĩna kana ĩtano. Ũgatuĩka determined. Nikĩo tũrauga ta ithuĩ ta Third Way Alliance, kesi yothe ya corruption, within 30 days Cira ũgakorwo wĩ mũthiru. Wĩ mũthiru. Evidence ĩrĩa ĩrauma wabici-inĩ ya Auditor General ĩgatũmĩka ta evidence ya gũ prosecute mũndũ ũcio. Ti ũhoro ta rĩu thaa ici ũronire DPP arathire America, arathiĩ Dubai, arathiĩ Italy, oka nĩguo andũ maratwarirwo igoti. Yet nĩ tuoĩ rĩrĩa twerirwo atĩ 21 billion nĩ ciũrire, no andũ angĩ ũkĩnjia kuigua makiuga atĩrĩ, aca, ti 21, nĩ mũgwanja. Ũngĩ nake akĩmwĩra, we rĩ, ũramenya atĩ citiarĩ ciarĩ mũgwanja na ciarĩ 21. Koguo nĩ tuoĩ gatene atĩ mbeca nĩ cia ciaiyirwo. Nĩ ciaiyirwo. No process ya kũgather evidence, gũtwara igoti-inĩ, no gũkorwo evidence ĩyo ĩgũtwarwo no ĩgũtuĩka challenged, he mũndũ ũkũhũrana nayo, o ũrĩa ũronire Murkomen akĩaria ira ira, atĩ mũndũ witũ nwanyita nĩ egũthiĩ ahũrane nayo. Ũgũkora kesi ĩyo o ũrĩa NYS ya mbere na ya kerĩ, gũtarĩ kĩndũ kiumĩte harĩ haro-inĩ ĩyo. Nĩguo, no mũndũ ũgwĩtwo Nurudin Haji, mũnene wa thitango cia mũingĩ, arauga thabarĩ icio arathire, icio wagweta, Italy, Dubai, hihi ona Ngeretha, ũndũ ũmwe na kũhũthĩra honge cia nja wa Kenya cia gwĩka ũthuthuria, arauga ena ũira mũritũ mũno wa kuonania andũ aya nĩma nĩ marĩte mbeca cia mũingĩ na nĩ mekuohwo. Nĩ ngũkwenda ku appreciate atĩ yes, nĩ athiĩte na akagather evidence ĩyo, no gũtirĩ evidence, no nginya ĩtuĩke challenge, na ndĩgũ challenge nĩ Nurdin Haji peke yake. Okorwo ofici yake ĩna thĩna ya gũkorwo prosecutors arĩa gũtwara igoti-inĩ rĩ, they are weak rĩ, twĩna thĩna, tondũ megũthiĩ ma challenge na evidence ĩyo ĩkorwo ĩrogotete rĩ, ĩikio nja. Hena kesi ĩ hakuhĩ ya DC, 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 DCJ, Deputy Chief Justice, Justice. Mwilu. Evidence yarĩ ho, nĩ ũkuona haha hena corruption, no na evidence ĩyo ndĩraikirio nja. Koguo twĩna challenge ya atĩrĩrĩ, yes, prosecutor nĩ arathiĩ agetha evidence, but nĩ ekũhota gũ sustain haro ĩyo? Thĩna wĩha? Thĩna wĩ mwena wa prosecutor, mũthitanganie, kana wĩ mwena wa majaji na mũtaratara wa watho? Jaji arehagĩrwo evidence, nayo prosecutor aka-argue kesi yake, nake DPP na kana ũrĩa ũthitangĩtwo aka-argue kesi yake. Angĩkorwo we nĩ ũracindwo ku-argue in defense ya evidence rĩ, kesi yaku nĩ ĩgũcindwo, tondũ rĩu jaji ekuga atĩrĩ, we rĩ, ndũnahota ku defend evidence yaku. Koguo prosecutor, office ya prosecutor nĩ kwendwo ĩrorwo mũno. Handũ ha gũtũmĩra mbeca nyingĩ tugiuga nĩ tũraka barabara na SGR na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, wabici ĩyo tũmĩtwarĩre resources for the next 2 years, tũhũrane na corruption ũrĩa kwagĩrĩire. By the time tũrathiĩ election ĩngĩ, gũkorwo twĩna andũ meretwo big fish me committee. Number two, tũgĩthiĩ election ya 2022, mĩkora yothe ĩiyĩte ndĩgetĩkĩrio gũtuĩka aspirants. Matikanarũgame. Matikanarũgame, tondũ thaa ici kwĩna mĩkora mĩingĩ ĩ bunge, na nĩkĩo ũrona committee cia bunge ona ciathi ciaikara kũrora ũhoro wa audit report, thutha wa gũkinya Mombatha makagũrĩrwo cai na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, report ĩyo ĩkorĩra. Kenyans matirateithĩka. Nĩ tũraririkana ũhoro wa cukari, ripoti ya cukari na ĩndĩ ũrĩire mbembe, ũhoro wa mbembe na ĩndĩ ũrĩire. Koguo twĩna challenge mũno ya number one, the prosecution office, and also leaders arĩa tũra elect matirĩ na ũhoti wa gũkorwo atĩ matirĩ na will ya kũhũrana na corruption. Nĩguo, nĩguo. Na nĩkĩo tũrauga rĩu reke tũcenjie katiba, tondũ katiba ũrĩa ĩhana rĩ, ndĩratũte. Koguo ũguo hatirĩ handũ jaji we nĩ gũthikĩrĩria ndeto ĩrareherwo. Ini. Jaji ndangĩcaĩra bũrũri, ndangĩona anga haha he mbeca ciorire ĩ. No. Jaji Ndangĩoha mũndũ akoragwo nĩ ũndũ wa- mũndũ fair both sides, akarora, agathikĩrĩria prosecutor na agathikĩrĩria ũrĩa ũthitangĩtwo. Argument icio Defense. arora na akarora sheria ĩrauga atĩa. Akora prosecutor nĩ arakorwo na thĩna wa gũkorwo nĩ ĩra sustain evidence yake rĩ, kesi ĩyo ĩkorĩra. Ta rĩu, for example, warĩ na kesi andũ werirwo atĩ nĩ maiyire, evasion of tax, December ya 2018, makĩrita makĩarrestwo. Kesi ĩyo nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩ yanjia, tondũ rĩu prosecutor arerwo ndarĩ ara prepare enough evidence. Ndeharĩirie. Ndeharĩirie. Koguo nĩ tũtige kũrash gũteng'eria andũ igoti-inĩ tũtarĩ na kesi ya kũigana. Koguo okorwo Haji nĩ athiĩte aka collect evidence ya kũigana, I hope kesi ĩno ya dem nĩ gũkorwo ĩ a good example atĩ no tũthitange mũndũ. Na kesi ĩthiĩ igoti-inĩ nĩ ĩrĩke mũndũ e njera. Haya, thengio, thengio, Engineer Wathimba. Mĩario ĩno ĩraririo nĩ Senator wa Elgeyo Marakwet, Kipchumba Murkomen, na nĩguo ndemu cia Ngai irakagwo akorwo ndirahĩtia. Nĩ mĩario ĩronania atĩ rĩu nĩ tarĩ rũrĩrĩ ng'ania rũrahũrwo mbara ya kĩũteti. Kĩndũ ingĩenda ku understand na Murkomen, araragia ta wakiri wa CS kana araragia ta njamba ya rũrĩrĩ rwa Kalenjin, kana araragia ta senator kana majority leader? Tondu araririe mĩario ĩna tũtekũ understand. Umenye Murkomen is the majority leader Senate wa thirikari ya Jubilee. Koguo rĩ, no nginya aume auge atĩrĩ, niĩ haha ndĩraria in my capacity ta mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin kana wakiri wa Mwĩkũĩrwo fulani. Yes, wanyita? Niguo tu understand. Tondu kwĩ andũ a Jubilee onao matara understand, wanyita? Tondũ Murkomen ena ngũbia nyingĩ. Ena ngũbia nyingĩ mũno. Ena ngũbia gũkorwo nĩ senator wa Elgeyo Marakwet. Ena ngũbia gũkorwo nĩ wakiri. Ena ngũbia gũkorwo nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya Senate. No ririkane, as a majority leader wa Senate, role yake nĩ oversight. Koguo rĩ, ndagũkorwo nĩ gũkorwo agĩkorwo akĩ defend ũrĩa ũrerwo nĩ mũici. Agũkorwo akĩ defend Wanjikũ atĩ mbeca nĩ ciyĩtwo. Na watho ugĩte Na atĩ watho ugĩte atĩ nĩ ũrona tarĩ rũrĩrĩ agwo nĩ kwĩyeheria, uge niĩ rĩu ndehera gũtuĩka majority leader kana mũjumbe wa Jubilee, njĩke wakiri wa Rotich, tondũ ndangĩhota gũkorwo athiĩ Senate nĩ areka oversight, na oversight ĩyo ĩrauga mũndũ ũyũ nĩ rĩtwo nĩ aiyĩte. Nĩguo. Ũndũ ũyũ nĩ ũronania tarĩ rũrĩrĩ rũracario. Hatirĩ ũhoro na rũrĩrĩ, tondũ rĩu rĩ, tũngiugo nĩ ũhoro wa rũrĩrĩ rĩ, tũtikahota kũhũrana na corruption. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ harĩa umĩte. Gũtirĩ. Ona gwitũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, kwĩna andũ maraiya, no tũtirũgama kuga atĩ ũyũ nĩ mũndũ witũ. No nĩ tũkwenda tũririkanie rũrĩrĩ rwa andũ a Rift Valley, thirikari tio to peke yake me thirikari-inĩ. Thirikari ĩna kabira 43, koguo no nginya tu accommodate kila mũndũ thirikari-inĩ, na rĩrĩa ũmwe wao ekwo kaũndũ, matige kũrora tarĩ o marekirwo. Nĩguo nĩ ũkuona ta andũ acio othe magĩrĩirwo gũtiga wĩra? Definitely. Tũngĩthiĩ na mĩario ya president ya State of the Nation mwaka ũyũ, araugire mũndũ wothe ũkũgwetwo ungumania-inĩ ehere. Gũtekũmakania nũ kana nũ. Gũtekũma. Koguo ndĩra expect within the next 1 or 2 hours State House makiaria. Number two, maybe in the next one month, kamũira tũkinyĩtie mĩaka 2 ya thirikari ya Uhuru, thirikari yanjie gwĩtuĩka reorganized, tũcenjie thirikari, tondũ gũtirĩ ministry thaa ici ĩtarĩ na kaũndũ ka ũici, onokorwo ti ĩno ya Treasury, ona ya mĩgũnda, o ya transport, ya ngirigaca, ciothe ciĩna kaũndũ kahutanĩtie na ũici. Na ungumania. Yes. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ira, ũmũthĩ, rũciũ, tondũ ici nĩ igũgĩthianga ndeto rĩ, nĩ ũgwati kũrĩ thirikari ya Jubilee? Definitely nĩ ũgwati harĩ thirikari, tondũ thirikari ĩroragwo na ũhoro wa gũkorwo ĩ stable. Stability ya thirikari nĩyo ĩheaga andũ confidence. Tarĩki 8 Agasti rĩ, nĩguo tũkauga ruge thirikari ya Uhuru rĩ ĩtigĩtie mĩaka 3 effectively. Koguo rĩ, ena budget ta 2 cia kũruta wĩra peke yake, rĩngĩ ya mũico ndangĩhota kũmĩbangĩra wega. Thirikari ĩno yake rĩ, ĩna maũndũ maingĩ ĩrenda ku achieve, big four. Mĩaka-inĩ ĩno 2 ĩtigarĩte rĩ, nĩ maũndũ maigana angĩhota ku achieve? Koguo ta Jubilee tũgathiĩ 2022 tũmathime, tuge atĩrĩrĩ, mwaugire mwĩgeka ũũ no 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 no, nĩkĩ mwĩkĩ Mwĩkĩte? Ithuĩ ta Third Way Alliance rĩ, effectively we are the opposition ũmũthĩ, tondũ ODM nĩ yathire thirikari. Mũgatũthima tuge atĩ nyĩ ta opposition rĩ, nĩkĩ mwĩkire? Ithuĩ tukauga nĩ twarehire bill ya punguza mizigo, yakinyire handũ hana hana hana, na ũũ nĩguo wĩra witũ twarutĩte ta Nĩguo, nĩguo. opposition. No rĩu Jubilee nĩ tũkaremwo nĩ kũmĩthima, tondũ gũtirĩ matiahũrana na corruption, na gũtirĩ big four makinyanĩria maũndũ. Gĩtu. Ndaigua ũgĩtara Engineer Wathimba, ũgĩtara president abangabange rĩu thirikari yake. Nĩ kahinda kega mũno ga gũbanga thirikari. Ũguo nĩ kuga Thutha wa mĩaka 2 nĩ wega thirikari ĩrore ĩ kĩndũ gĩtagwo self reflection, tũkinyĩtie ha na nĩ ha tũrenda gũthiĩ na mbere. Na nĩ kamweke kega ga thirikari ĩno gũtuĩka reorganized, andũ aigana ũna mehere. Thakame njerũ yũke, tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, thirikari ĩno rĩ, nĩ ya kũnegotiatwo, tiguo? Nĩguo. Tondũ nĩ ya ũnyitanĩri wa TNA na URP, arĩa mathondekire kĩama kĩa Jubilee, gĩcoka rĩu kĩama kĩu gĩkĩnyitwo mbaru nĩ tũngĩ na mũndekere ndĩtwĩte tũngĩ, rĩu gĩgĩthondekwo rĩu kĩmwe. Nĩguo. Hau hagũthiĩ atĩa? Ĩyo yarĩ thirikari ya before elections. Thirikari ya twĩnayo thaa ici rĩ, ĩna Ruto, ĩna Raila na ĩna Uhuru. Tiguo? Koguo rĩ, Raila aukire ho nĩ ũndũ wa ngeithi. Ndarĩ na position thirikari. Ona tondũ ona miradi ĩrĩa mĩnene ya thirikari nĩ yathi kũmĩhingũra. Nĩ ara defend thirikari. Koguo kĩndũ Uhuru angĩka rĩ, nĩ ate athuri aya erĩ. Ta mũthuri wĩna atumia erĩ, amete auge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda tũikare. Mũciĩ ũyũ witũ nĩ ũnenehete. Nĩ atĩ tũngĩteithania, thabarĩ ĩno tũtigĩtie ya mĩaka 3 rĩ, tũrĩkie bũrũri ũyũ witũ wĩ mbere. Ĩĩ ũkũrĩte, ũrĩa ithuothe tũrenda. Aikare na Ruto na Raila maiguane. Andũ aigana ũna aku rĩ, no nginya tũmeherie. Andũ aigana ũna akwa rĩ, no nginya tũmeherie. Andũ aigana ũna a Raila rĩ, rĩngĩ no nginya tũmarehe thirikari nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Agĩthondeka thirikari egũthondeka kuma kahinda gaka mbere rĩ, ĩkorwo nĩ thirikari ĩra include kila mũndũ, tondũ rĩu rĩ, kaũndũ gothe karekwo rĩ, Raila no nginya atuĩke involved, no nginya rĩ. Na ithuĩ ta Third Way Alliance rĩ, tũikare ta the official opposition. Ũhoro wa kũrora thirikari. Na inyuĩ ta media, mũtige gũkorwo na inyuĩ na nĩ mũrenda gũ support thirikari thaa icio, mũmĩrore. Twanjie kwaria ũhoro wa corruption openly. Thank you. Thank you Wathimba. Tũtanahũmũka rĩ, nĩ ũkuona handshake ngeithi ici president mageithanirie na Mheshimiwa Raila Odinga tarĩ cio ciĩkĩrĩte mayũ bara ya ungumania? Definitely nĩ cirehete ũhoro wa instability thirikari-inĩ. Na rĩrĩa kwĩna instability thirikari-inĩ, nĩguo mĩkora ĩhota yonaga kamweke ga gũka gwĩka maũndũ marĩa merekĩka. Maũndũ marĩa marekĩka thaa ici rĩ, tondũ nĩtũraga opposition rĩ, tũtirahota gũkorwo tũgĩ fight. Ngũragia atĩrĩrĩ, mbere ya handshake rĩ, gũtiarĩ na mayũ maya tũrona kĩ no handshake yekĩka rĩ, nĩ tũiguĩte maungumania maingĩ mũno makĩhithũka. Definitely kwa Raila thĩinĩ wa thirikari-inĩ nĩ gũtũmĩte andũ aigana ũna makorwo me uncomfortable. Na rĩngĩ nĩ marona rĩrĩ kahinda kao power nĩ kanyihanyiha. Koguo rĩ, reke nũme kĩrĩa ingĩhota kũrũma thaa ici. Tũtanoimĩrio. Raila nĩ gũteithia ateithĩtie Uhuru kana nĩ kũmũthũkĩria? Kwĩna harĩa Raila ateithĩtie, tondũ inegene rĩrĩa twarĩ narĩo rĩ, nĩ thiĩte na thĩ. No ũici naguo rĩ, nĩ ũnenehete. No hena inegene rĩngĩ rĩũkĩte rĩa tangatanga na kĩeleweke, rĩrĩa rĩtarateithia bũrũri witũ. Haya, thengio tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ tũkwaria cia punguza mizigo. Asante. Ũyũ twĩnake nĩ engineer Crispus Wathimba, nĩwe mũtabania mũnene wa kĩama gĩtagwo Third Way Alliance kũrĩa mwena wa kaunti ya Nakuru, na araciaria ũrĩa ibatiĩ kwario. Ndũgathiĩ haraihu.